Thengio muno wa Ngeci toguo atariria ni ati ni hindi mihango ya mathiko irathie na mbere guku St Benedictine guku ni Tigoni ni kindu uraihu wa kilomita 4 kuma mucii kwa mutigairi Lawrence Nginyo wa Kariuki kuria mwiri igongona ria rika haha mwiri ugucoka utwarwo ku igongona ini riria ritegwitikirio andu aingi makiria muingi o tigatu andu family na arata hakuhi aria megukorwo magitikirio ha guthie hau mwiri ugukorwo kana mathiko megukorwo makihanikira no guku ni hindi igongona rirathie na mbere rigitongorio ni kanitha wa Catholic kana wa Catholic guku Tigoni na tongoria aria marikitie kwaria ni family ikiririkana kana andu a family makiririkana matuko mao na ithe wao guka wao mama wao ucio ari Lawrence Nginyo Kariuki na marikia kwaria aria angi macokete makaria ni andu a family na ona makiria mutungatiri kana mutungatiri Jerry Kibarara uria ukoretwo ari hamwe nao thiini wa mehariria ma mathiko ni arikitie kwaria kiuria family ihimbirie mutugo wa kuramata indo iria ciothe itigitwo ni Lawrence Karanja kana ni Lawrence Kariuki Nginyo Kariuki ni amu ni mundu urekuranire muno maundu-ini megie biacara na ni kuikaine ati kaingi rimwe indo ici ni cokaga igatharara hindi iria mwene kana uria urari mutwe wa family arikia kwehera uguo ni mauritie family gukinyira o hau na andu angi aria maritie ni aria maranyitanagira nake muthako-ini wa golf makiuria thirikari ya kibururi iteithiririe gutigirira ati muthako wa golf no atonya kana no ahungura thiini wa kaunti ciothe cia bururi ni amu gukinyiria riu wa Ngeci no kaunti 19 tu thiini wa bururi ikoragwo na kiharo na ari kiharo gia guthaka muthako wa golf ririkana Lawrence Nginyo Kariuki niwe wari mwambiriria wa golf thiini wa bururi wa Kenya ari mundu muiru uri undu uria anjiririe guthaka nginyagia mbere ya wiathi na riu uguo raigwa atongoria kuu makiaria ni hindi ria kinyiti itena ria ateti kuheana ndumiriri ciao cia kuririkana Nginyo Kariuki na ucio raria kwa ihinda riri ni mubunge Peter Mwathi ririkana niwe arathie na mbere kwaria ni undu handu-ini hatongoria nigetha acoke amanyite ugeni atongoria ria matongoretio ni mutongoria wa ODM Raila Odinga hamwe na Musalia Mudavadi minister wa maundu kana ugai wa mahinya Eugene Wamalwa gatagati-ini ka atongoria angi aria mekinyitie guku hamwe nao governor wa kaunti ya Kiambu James Nyoro senator Kimani wa Matangi maito wa kaunti no Gathoni wa Mucoba hamwe na atongoria angi aria magikinyitie guku kinyagia mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua makiririkana matuko macio Nginyo Kariuki akihuranira kinyagia maundu megie ciama nyingi maundu megie mitito ta mutito wa Karura ni umwe wa aria makoretwo makihurira kana makihuranira ihoto cia mutito tocio na guteithiriria thiini guku Kiambu ni kurerikana ari na ikundi tiganite iria akoragwo arugamirire cia guteithiriria athini kana andu aria matehotete kimuturire na njira iyo njega uguo agatigirira ati ikundi ciake ni iteithiririe andu acio na maya nimo maundu maria mararirikanwo hamwe na gukorwo akiri muhuri ucio wa golf arari muonjoria wikuranire kana muhuri biacara wikuranire na maundu mangi matiganite na riu wa Ngeci tukwamba gutigira hau nigetha tugucokie kuria thiini nigetha kuma hau tuhote kuigwa ndumiriri cia tongoria imwe kwa imwe na hihi thutha ucio tugucoka tuharirie mohoro maya maria mwiroreri wa Inoro TV egukorwo akimamukira mathaini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 uguo niguo kuhana wa Ngeci wega muno.